mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua akoretwo agitongio ihinda-inĩ rĩa thikũ 16 ciũkĩte. Oho nĩ mang'etheire kũrũgamio wĩra kwa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, munene wa borithi Douglas Kanja na anini ake. Atongoria aya marutĩte mũkana ũyũ thutha wa gĩikaro kĩrĩa matabanirie na munene wa borithi Douglas Kanja wabici-inĩ yake gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Atongoria ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ nĩ mahingirie mũkana wao wa gũtabania gĩikaro na munene wa borithi Douglas Kanja nĩguo kũmũthing'ĩrĩria hanyũkie ũthuthuria wĩgiĩ tharĩkĩra itiganĩte iria ikoretwo igĩtũngio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe makoretwo magĩthugunda na gũtabania tharĩkĩra ici nĩ matacũkirio makinya marũmu ma kĩwatho. What has been happening in our country is not just dereliction of duty on the part of the National Police Service, but outright chaos organized by the police themselves. Atongoria aya kwa hamwe mekinyirie wabici-inĩ nene cia borithi gũkũ Nairobi matabanirie gĩikaro gĩkĩ na munene wa borithi Douglas Kanja. Ũndũ ũmwe na anini ake erĩ kũrĩa marutire mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ wona akorwo mateta mao matamũrĩkĩtwo gũgĩkinyiria tarĩki 16 mweri ũkĩte. That if this situation continues after 16th, hatutakuwa na lingine la kufanya ni kuitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya until Kipchumba Murkomen is removed from office, IG Kanja is removed from office, and the two DIGs are removed from office, and the National Police Service can be put back into order. If they have not arrested those police officers armed with AK-47 rifles who are mobilized by 2 police vehicles from the county of Nairobi to go all the way to Nyeri to kill Rigathi Gachagua, we shall call for mass action. The church, Kenyans, kila mahali. Because this is clear. If we don't stop this thing now, there will not even be any election. If there is nothing to demonstrate that we are back to the rule of law, to obeying the Constitution, then as Kenyans, we know we are on our own and we can take the next step. Atongoria aya mokĩrĩire maabitha borithi ta gũkorwo matiganĩirie wĩra wao wa gĩgatiba wa kũrangĩra Akenya othe na makĩgemera mwena ũmwe wa kĩũteti kũrĩa makoretwo makĩhũthĩrwo gũthagathagia atongoria mwena wa mũng'ethanĩro arĩ itemi-inĩ rĩa kũmaguoyohia na kũmahotomia kĩũteti. We want the National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate, utumishi kwa wote, to provide security to everybody irrespective of their political affiliation. Na tumeambia police officers kama hawataki kulinda mikutano yetu wasikuje kusaidia wahuni. Gĩikaro gĩkĩ kĩrũmĩrĩire tharĩkĩra itiganĩte iria Gachagua akoretwo agĩtũngio hĩndĩ ya mĩcemanio yake ya kĩũteti ya ica ikuhĩ harĩ kiumia kĩhĩtũku kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa maabitha borithi na nyanake mahithũkĩire kanitha ũyũ na magĩikia rĩera rĩa kũruta maithori ũndũ ũmwe na makĩhũra marĩthathi. Gũkũ atongoria aya magĩthingata maabitha borithi gũtiga kũnyitanĩra na nyanake gũthararia thayũ wa bũrũri. We are also telling them, get out of electoral matters. Whenever there is elections, like there was a by-election, let the police do their work of security, not partisan political stance or assisting one political party to get their bid. Ingĩ cia tharĩkĩra iria Gachagua akoretwo agĩtũngio nĩ hĩndĩ ĩrĩa acokagĩrĩria bũrũri-inĩ kuma icera rĩa bũrũri wa Amerika mweri-inĩ wa ĩnana mwaka mũhĩtũku mwena wa Cabanas, na ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ ĩngĩ mweri-inĩ wa 11 kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi North kũrĩa maabitha borithi maikirie rĩera rĩa kũruta maithori nginya kanitha-inĩ ũyũ. Igongona rĩa mathiko mwena wa Limuru mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2024 kũrĩa nyanake ciahithũkĩire igongona rĩrĩ na igĩthũkangia ngari ciake mbere ya gũthararia igongona rĩrĩ hamwe na we have given them up to the 16th to specifically deal with those items, 23 incidents, and there are even more, where the police have not only been complicit, but they have actually actively participated in lawlessness aimed at assassinating national leaders, and more particularly Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Gĩrivotera Kameme TV.
Jitagwo Mwaura Wagunya. Na thutha wa mucemanio ucio atongoria ya mung'ethaniro ni mathire gutabania micemanio ya muingi kundu gutiganite guku Nairobi na kundu kungi, na makiaria na muingi mwena wa Wakulima Market na muthuru wa mathaa-ini manini thutha wa gucemania na munini wa borithi Douglas Kanja. Atongoria ya maugite mutugo wa kuhuthira mabithaa borithi na nyanake guthararia kana gutharikira atongoria a mung'ethaniro no nginyagia ukinya muthia ta uria turamenyithio ni Edwin Mbogwa. Mathaa manini thutha wa atongoria mung'ethaniro kuheana mateta kuri munene wa borithi Douglas Kanja, matongoretio ni mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua, atongoria ya moire maguru nginya mwena wa Wakulima Market na muthuru wa guku Nairobi gutungana na muingi. Hao polisi wamegeuka wa Kenya. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, hapana kuumiza wananchi. Iko kikundi haramu hapa Nairobi ya polisi 12 wanaitwa Nairobi Sierra, ndio walitumwa na William Ruto kuja kuua sisi kanisani. Makiaria thoko-ini ya Wakulima atongoria maugite angikorwo thirikari ndikwira ikinya ria matabanirie tharikira kanitha-ini wa Witima Uthaya na kunina tharikira cia muthemba uyu mbere ya tariki 16 mweri ukite, ni makuria a Kenya kumururuka gutabania mirurungano. Na tumemwambia IG tariki 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui. Harambe! Ni morotete munene wa borithi Douglas Kanja makiuga maafitha a borithi nio marahuthika kwagagia mung'ethaniro mugaru na gatiba. Tumemwambia kwamba aanze uchunguzi ya kesi zote ambazo wametupiga na risasi na tear gas. Lakini muhimu kwa yote, tumemwambia tunataka pia zile kesi ambazo waliua majenzi wetu zichunguzwe mpaka ukamilisho wa hizo kesi. Leo tumeambia Kanja, usipokoma kunyanyasa watu wa upinzani, kupiga Rigiji na wenzetu, wewe utakoma kama IG nani? Kome. Kama Kasongo hata komesha hiyo tabia, sisi kama wananchi tuko na ushukani, tutatoka nje, tutasimamisha hii nchi. Ujue ya kwamba bila kukomesha utawala wa kimabavu, hata pesa ya kusomesa watoto wetu itawekwa kwa mifuko ya watu. Makiria maugo ni morotete President William Ruto makiuga ni arahuthira githuri ari na itanya ria kurihe wathani wa kuigioterwo, undu uria moigite ndukuheo kamweke. Juzi umesema ukiongea na delegate wako wa UDA ati nchi ile inaweza kuendelea ni ile inatawaliwa kwa kiimla. Kwa hivyo tunajua Ruto si mtu ambaye anaweza fuata katiba ya Kenya. Ndio sababu ameharibu kila pembe. Masomo ndio hayo ameharibu. Uchumi ndio huo anaharibu. Vijana ndio hao anashika na ua, wengine bado mpaka leo hajulikani kwenye wako. Atongoria aya oho ni mateanirie muhuhu uria ukoretwo githeremio ati mwena wa mung'ethaniro uri na njatukano makiranira guthie na mbere na kunyitanira gutigirira ni meheria President William Ruto wathani-ini. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Edwin Mbogwa. Tugithi na mbere mutongoria wa bururi William Ruto augite kiama kia UDA ni kihariirie kugia na miario niguo guthondeka ngwataniro ya kiuteti na kiama kia ODM. Akiaria ari icera-ini riake kaunti-ini ya Githumo, Ruto ni ahoire atongoria hamwe na muingi wa guku itikira kumunyita mbaru hatari uregani, kuria ningi ameriire tabarira cia uthii wa na mbere cia mithembe tiganite toria twamenyithio ni Bataru wa Mwangi. Ati Kisumu munasemaje? Ni President William Ruto uria umuthia kwambite hema kaunti-ini ya Githumo akihuthira mweke uyu kuha muingi wa guku gukana munyita mbaru githurano-ini giukite. Jothuru wa Umor, Jothuru wa Untie. Kuona gicigo giki nikio gitumiro kia unyiti mbaru hari kiama kia ODM, Ruto nioririe muingi wa guku gwitikiria kiama giki kuingira ndogo-ini ya kiuteti na kiama kia UDA. Riu akiuga unyitaniri uyu ni wa bata hari umbi wa thirikari thutha wa githurano kia mwaka wa 2027. Mutanipatia ruhusa jameni?
Wacha niwaombe ruhusa. Tumekubaliana kama chama ya UDA, tumekubaliana tuongee na ndugu zetu wa chama ya ODM, tutengeneze serikali ya 2027. Nyinyi watu wa Kisumu, mimi naomba ruhusa yenu jameni. Mnakubali tutengeneze serikali pamoja? Chama ya ODM na chama ya UDA. ODM. Mbona musemi tuko tayari? ODM. ODM. Uhuru ni ahurire ndebeta mutongoria uria mukinyaniru muno gutongoria bururi ikereka-ini riake ria keri, akiuga ng'ethaniri yake matire na kioneki marendia kuri muingi tiga gutuhuka maheni na maundu matangeguna muingi. Ati wanataka kupanga seminar, ati wamepanga workshop, ati wamepanga retreat, ati waende waongee, sijui wataenda kuongea candidate, sijui wataenda kuongea nini. Watakuja hapa Kisumu na maneno yao watasema one term, Kasongo must go. Sera hawana, mpango hawana, sera hawana, mpango hawana, agenda hawana, maono hawana, hata akili. Sasa ile watu ni watu bure. President weranire gutigirira Kenya aria othe manakwira mirurungano-ini ya kumatha kihoto na gukumithia thirikari ni marihwo riu akiuga ni haririe gukana kinyaniria mendekithia maria maheanirwo riboti-ini ya NADCO. Kila kiongozi anachaguliwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu anachaguliwa kwa sarakasi, hakuna mtu anachaguliwa kwa ukabila, hakuna mtu anachaguliwa kwa maneno. Kila kiongozi akuje mbele yenu aseme ile kazi amefanya, nyinyi mpige msasa, mchague kiongozi ambaye ako na agenda, ako na program, ako na sera, ako na maono, ako na maendeleo. Wiki uliopita chini ya mwenyekiti wa Dr. Oburu Odinga tulipitisha ya kwamba sisi kama ODM tunaenda safari ya Canaan tukipitia Singapore, na tulikuja hapa Kondele tukathibitisha siku ya Jumamosi. President Ruto nwanyitire itemi igongona-ini ria kuhumba thũmbĩ arutwo university-ini wa Uzima kuria wacokire kurugoria waki wa nyumba cia raithi mwena wa Kanyakwar o guku Githumo. Hadũinĩ Kameme TV retoroko ni Bataru wa Mwangi. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokereria na gĩcunjĩ gĩa kĩrĩa ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge-of-your-seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. God is a God of a second chance. Ngai ne Ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire Ngai ne Ngai tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Na Ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu wi muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu
ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokuhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ gũikara mũtambo-inĩ. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Eldoret gũthiĩ Maraba nĩ thararire ũmũthĩ thutha wa atwarithia a nduthi na aikari gũtabania mũrũrũngano magĩtetia kũnyamario kwa mũtwarithia wa nduthi nĩ maabithaa a ũgitĩri a kaunti ya Uasin Gishu hwaĩ wa ira taũni-inĩ ya Eldoret, twarĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Ino niyo mbica iria irokire taũni-inĩ ya Eldoret muthenya wa ũmũthĩ, atwarithia a bodaboda manyitanire na ikari making'ethanĩra na maabithaa a borithi thutha wa mũtwarithia wa bodaboda kwĩrĩkana nĩ aratharĩkĩirwo nĩ maabithaa a ũgitĩri a kaunti ya Uasin Gishu hwaĩ wa ira. Arũrũngani aya mahingire barabara nene ya Eldoret gũthiĩ Maraba na gũthararia mĩhang'o ya ũkui kaimana na gũcũngĩrĩria biacara nyingĩ kũhingwo. Kũrerĩkana Eric Juma aratharĩkĩrwo nĩ maabithaa aya hĩndĩ ĩrĩa ararũgamĩte eteire matawa ma barabara mahingũke nĩguo athiĩ na mbere na thabarĩ. Cleophas Kulindo ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda augĩte nĩ manogetio nĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ thigari cia kanjũ, kuona rĩrĩa mũndũ anyitwo etagio ciringi 2,500, akiuga gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũthia kũhanĩka taũni-inĩ ĩno. We have since traced him, tukampeleka hospitali akatibiwa. Na as we speak now, ana record statement at one of our police stations ndio tuweze kufuatilia. Nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba tutaichunguza irrespective of one of our own ambayo ni mwenzetu from the county government alihusika, so tutaichunguza without any bias, tuhakikisha kwamba mwenye aliumia amepata haki. This rider had his motorbike detained, but he was not beaten, he was not roughed up by our council askaris. This man had his own medical problems because later on he was assisted to the district hospital which belongs to the county, and he was attended to, and the medics there found that he had no injury. Arũrũngani aya mathire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia kaunti makĩenda kuonana na Governor Jonathan B, no ndauma wabici kuona auma na gĩikaro na senators gũkũ Nairobi. No ona gũkĩrĩ ũguo, abithaa mũnene wabici-inĩ ya Governor Joseph Lagat nĩareganire na ndeto ĩno, akiuga mũndũ ũyũ ti borithi maramũhũrire kuona araringĩkie kumana na thĩna wa mwĩrĩ. Nataka kuomba wana bodaboda wasifunge mabarabara as they did yesterday evening and this morning, kwa sababu hizi barabara, this is an international highway, inapita watu wengi, ambulance inapita, wana inconvenience watu wengi wa biashara. So na tuta engage tuweze kupata they are in charge, wale wanahusika, wale SACCO chairman and their officials, ndio tuweze kuengage pia the county government, ndio tukuje amicable solution going forward. Mwena-inĩ wake Juma nĩaugĩte areiguĩrĩire thibitarĩ, arigitani makiuga aragũthĩtwo na kĩndũ gĩtuhu.
Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augĩte Juma ndarĩ ũgwati-inĩ na maabitha a borithi nĩ marathũrima riboti cia thibitarĩ nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrahanĩkire. Igũrũ rĩa ũguo, Mwanthi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũhinga barabara gũkũ akĩmoria magĩe na ũkirĩrĩria rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio nĩ ene ngari cia ũkui wa mũingĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte no ũgathiĩ na mbere kũrĩa onjoria aya mehĩtĩte gũkarũgamia mĩhang'o ya ũkui wothe bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia gũcinwo kwa ngari ciao. Onjoria aya makĩorota gĩkundi kĩa atwarithia a bodaboda arĩa mateng'eraga kuoya watho moko-inĩ mao rĩrĩa mũtino wahanĩka na kũmunda ngari ciene mwaki ona hatarĩ na kĩhoto. Thutha wa gĩikaro kĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui kĩrĩa gĩatabanirio mũthĩ wa gatatũ tarĩki 28 mweri ũyũ na makĩheana notithi ya mũgomo, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na rĩu mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte no ũgathiĩ na mbere. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ bũrũri-inĩ Albert Karakacha, igeria rĩao gũkinyĩra honge itiganĩte cia thirikari na arĩ maunanĩre njũng'wa nĩ rĩringĩte ihiga, akiuga rĩu hatirĩ gũcoka na thutha. The situation has worsened. Across the country, the vehicles are being attacked and torched in broad daylight, mainly following road accidents, while law enforcement responses remain weak, delayed or completely absent. We've reached out to the Minister, Internal Security. We've reached out to the Minister, Transport. There is no, they've not commended anything for what is happening. So what we are saying, Monday, we are going to down our tools and we will make sure that the whole Republic of Kenya, all the vehicles will not be at work. Onjoria aya mehĩtĩte kũrũgamagia mĩhang'o ya ũkui guothe bũrũri-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia nginyagia rĩrĩa mateta mao magathikĩrĩrio. Magagũtuĩta mande, tũrĩgomaga o mande tũkagoma nginya tũkaiguo. We are not asking for a favor from a government that was brought to power to protect our business. So Monday it will not be business as usual. And we want to fight it until we become or we get a safe roads in this part of Kenya. Ona kũhanĩra ũguo kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũranĩte atĩ ti atwarithia othe a bodaboda marakuruhanio na ciĩko cia gũcina ngari ciene, ĩndĩ kũrĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhitha thĩinĩ wa sekta ĩno makĩorota thirikari nĩ kwaga mawatho ma kũramata sekta ya bodaboda. We are not generalizing our bodaboda. Our bodaboda ni millions of them. Na nĩ maratũhũrĩra makauga we are supporting this. Na nĩ magatũteithĩrĩria nginya kũrũgamia nginya ngari mũthenya ũcio wa mande. Tondũ nĩ mĩkora ĩrĩa ĩhithĩte thĩinĩ wa bodaboda. No tũrenda kũblame thirikari. Tondũ nĩ eremetwo gũthibiti kana kweheria mĩkora thĩinĩ wa ũcio wa bodaboda. Does it mean that all the bodabodas are locked? Does it mean that all the drivers are locked? So when we get one rogue driver, we should not lump everybody into being a rogue driver. Kũringana na rũhonge rwa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, bodaboda nĩcio icũngagĩrĩria namba nene ya mĩtino. Kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩkiuga thengia ya matereba ao gũkorwo magĩthũrimwo o thutha wa mĩeri 3, namba nene yao nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũtereba, gũthingata mawatho ma barabara na kũrutithania wĩra wega na andũ angĩ barabara-inĩ. How do you blame number 4 and you are leaving number 1? Smoker of justice. This is unacceptable. I'm not the one giving the data. Go to NTSA. Ndereba itũ nĩ tũmarorete na ndereba itũ nĩ tũmathomithĩtie ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia ngari ũrĩa kwagĩrĩire na nginya mĩtugo. Tũmarutĩte kuma kwĩ mĩkora na magatuĩka andũ a mwanya na andũ a bata. No harĩa thirikari enda gũcokia hau tondũ nao nĩ mararakara, matereba maroria atĩrĩrĩ, andũ aya nduthi-rĩ mũrenda gwetha tũtigota kũmoera makinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Nĩgatho mũno Ngina wa Wandũrwa na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro matũra-inĩ tũrĩa tũgũthagathagĩire, no nĩngwenda ngwĩrĩre atĩ wona ciahanda thaa
ithatũ cia ũtukũ nĩ tũgũcemania roha mũtambo-inĩ tũgĩkũnengereria mũtambũrũko mũgima wa marĩa matinda makĩhanĩka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tumana wagakiwa Mũthoni arĩ mũthethaũri na njĩra ciũko tũcemania thaa ithatũ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme, ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na